Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Murera Juja kaunti-inĩ ya Kiambu tũrakora Peter Ng'ang'a akomete gĩtĩ-inĩ atekũhota kwĩyũkĩrĩria ona kana kwĩgarũra kumana na nguraro njũru cia mũnyiginyigi wake thutha wa mũtino wa nduthi ũrĩa ũthararĩtie mũtũrĩre wake. Ng'ang'a nĩ ũmwe wa Kenya arĩa makoretwo mahobanĩirio nĩ mathĩna matiganĩte ma ndwari, aingĩ magĩcũngĩrĩrio gũkua kumana na kwaga ũhoti wa kwĩgũrĩra ndawa nĩ mathĩna ma wagi wa mbeca. Thikũ ici ndawa nĩ ciagĩire goro mũno, na ndawa iria ũrathiĩ ũkagũra nĩ ũrarigwo ũrathiĩ ũkagũra nuthu ta quarter ya ndawa iria ũrerwo iria ũrendwo ũnyue. Na rĩu icio nĩcio nyambaga gũtũmĩra kamũira hakĩonekete kĩndũ kĩngĩ. Thutha wa kuona arwaru ta aya makĩnyamarĩka, Gabriel Ng'ang'a athundũrĩte mũtaratara mwerũ wa kũmateithĩrĩria kũgũra ndawa nĩguo gũthara mĩoyo yao amu aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra. Mũtaratara-inĩ ũyũ wa Zidicare arwaru a mĩrimũ ya higo, kansa, mathĩna ma mũnyiginyigi na mangĩ makoretwo magĩtangĩkĩrwo, Ng'ang'a akiuga onakorwo mũbango ũyũ no wa ikĩro cia tha, nĩ akoretwo akĩũrũgamĩrĩra kuma mũhuko-inĩ wake kĩũmbe. Kũnyitĩrĩra nĩ ĩnyitĩrĩire tondũ ingĩkorwo itakĩrĩ na kanyamũ ingĩhota kũgũra ta tũmaguta, akorwo nĩ ndawa icio nĩ gũka mbeca icio ciatũmwo ngahota gũthiĩ gũkĩgũra. Ũguo nĩ ngiuga nĩ ĩnyitĩrĩire kĩndũ kĩnene mũno. Na software ĩyo ngĩmĩ integrate na mobile money, koguo andũ arĩa tũ register ĩte thĩinĩ wa mũbango ũcio, mweri o mweri o mweri nĩ tũhotaga gũkorwo nĩ tũra transfer mbeca icio kuma fund-inĩ ya Zidicare cigathiĩ na njĩra ya thimũ na igagĩkinyĩra mũrwaru. Thutha wa kũriũnga matũũra-inĩ tũracemania na Catherine Wanza o itũũra-inĩ rĩa Murera ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa gũkua kũgũrũ nĩ ũndũ wa thĩna wa nerve cia magũrũ na we atũragio nĩ ndawa. Ndagĩka ĩrĩa rĩu ndakorereirwo nĩ Zidicare, Zidicare rĩu ĩkĩndeithia, ndawa iria ndandĩkĩirwo nyuage, tondũ ngĩthiĩ therapy no nginya nyue ndawa nĩ ũndũ wa ruo ruo rũingĩ. Rĩu Zidicare mbeca icio ĩndũmagĩra nĩ indeithagia kũgũra ndawa icio na kuona tigiti wa gũthiĩ therapy tondũ therapy ndirĩhaga. Vetting process nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very strict tondũ andũ arĩa needy nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ tũkoragwo tũkĩenda ũteithio ũkinyĩre mũndũ ũrĩa ũbataire, na koguo thĩinĩ wa mũbango ũcio request iria tũra receive nĩ cibatiĩ cikorwo ciĩna prescription kana nĩyo nĩko karatathi karĩa ndagĩtarĩ rĩngĩ andĩkire akiuga mũndũ ũyũ anyuage ndawa ici na ici, na twarĩkia kũnyita karatathi kau tũkanyita ona passport photo ya mũndũ na kĩbandĩ kĩa mũndũ, indo ici nĩ itũhotithagia gwĩka vetting njega na tũkahota kuona rĩngĩ mũndũ ũrĩa kũna ũbataire ũteithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Murera gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.